Yes. And you start from the bottom up. Bottom up. Yes. The proper way is to start from the bottom. Tona mti maundu maigi mundu ajagia iguru. Acha wabagia thi ugathi wambatite. Itigo kwenja irima. Ndore wajagia iguru gaikuruka. And it takes you down. Yes. Umacha na makira ikiro. Kwege kiro kinyaga. Na ni twaririo horo ucio. Ukega riu ikiro kia eating, ugathie dining. Yes. There is a difference between eating and dining. Yes. Na ni hare ngurani nene muno ni wigua Njenga wa Nibs akiuga ni turi na causes itiganite ta catering. Rona mekete catering ri. No makwire ni hare ngurani nene muno ya indo na cutlery. Ate indo na cutlery. Indo ni ireku. You see, yes. There's a difference between that and I am cleaning the cutlery. Yeah. You see, we don't have cutlery at home. Cutlery kora uri kwa ruda. Kodo gwekagwo table setup. Ti mukawa. Ni mucie, but they have a dinner setup. Yes. Ale maikaraga. Iho mari agi. Yes. Tunu mu weka setup. Aigai tore. Nego kirania mauro. So fazetine we na bakuri. Na remote ukaigira hamwe na ino wake. There are people who when they have supper, neta event. Dinner is an event. Yes. Excuse me, guys. The table is set for dinner. If we can please move over yonder to the dining area. The dining area. Dining area. If you are Ihura, you find your corner. Na so cheka le. Ana make ya muhuko. You see, cutlery re ukoraga setup re in a butter knife, take knife, isiko mihiriga tena. If you get isiko kemweli, served everything. Yes. No cutlery kora kuna kitu togo soup spoon. Gisiko kiho, yage thioro re. Keriko kaudu. Ina tena rugogori. Tutiamenya ne gya thufu ne kiari tuhagira mundu gwakiria. Toke utigia gwakiria. Ofati okire hiro muini ogucie thu. Ogucie thu. Gwakiria ne kia igana na mayo. Ne kia kurito hagira. That is called a soup spoon. Yes. Nikure gishiko gya kuria. Nikure fork. Ya steak. Fork ya fruit. Yes. No ikure yone katirari. Gaito ti atene kule mehiriga ngurani ya fork. Yes. Homa no homa. Yes. Ithu tuwe girathi ni girathi. Yes. Yuru cutlery re. Ukora kwe kindu gito red wine glass. White wine glass. Yes. Beer glass. Girathi we. Yes. Milkshake glass. Girathi re nyua iria. Ti nyua mai. Hair champagne glass ke ukara yu. Ithe girathi re ekoragwo witu. No yokonyua muratina. Yatha biore. Yes. Nyamu no ekonyua mai. Wega thiu. Na cutlery re. Dikoragwo indo cia plastic. No ithu he ikombe ya plastic wenda kunyua mai na gitone gikunyotoraga. Yes. Na ndo cia cutlery re. They don't drink, they sip. Ndugakora runda mundu raugiriria mai. Mundu raugia nguku.
Ona nĩ ũthiaga kũu ũkahĩngwo tondũ pace yaku rĩ andũ arĩa mekatara rĩ matirĩ gĩkombe kĩrĩa kĩa namba 9 pana ya kũringa nduhia rũcinĩ ndũkaigua mũndũ atĩ akaiga gĩkombe thĩ gĩathira andũ a Cutlery rĩ tũmaĩ tũigwo hau rĩ in between bites arũmwo ũguo tinia ũguo kagũkũ arũmwo agasip tũmaĩ wego sip kũu hakiri tingĩregister nĩ ũnyite ngirathi ũmiugĩrĩrie gũkũ gwa Cutlery rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩnyita iembe arũme he kĩũndũ ũngĩka metha-inĩ ta ĩyo andũ mahũne mehere ta gũcũnũra iembe ũnyitĩte na njara gwa Cutlery rĩ proximity ya gĩkoni kĩa meloni na nyama rĩ nĩ hatigagio some little meat gũkũ gwitũ kwa indo rĩ meloni ũthiĩ nayo tige ĩ white nĩ gũthiĩ nayo kĩhinyio no gacokerithia gwa Cutlery ndũngĩona mũndũ athiũrũrũkĩtwo nĩ meloni kuma gũtũ gũkũ nginya gũkũ ĩmũthikĩte kanua na maniũrũ gũtũ gũkũ na gũkũ ambagia akamĩthiĩ ta power saw ithuĩ andũ aya a indo rĩ nĩ tũ consider very prestigious wĩna toothpick no there are people who died no ũndũ ũcio we ona ndũngĩhũna ũngĩrĩa gĩthemba kĩu nĩ ta gũcumĩkia kanua kuhutia pass me the soup and please the bowl, soup bowl ithe bakori ĩrĩa nyuaga thubu tũnyuaga na gĩkombe bakori rũgongo batarioni rĩ gwa Cutlery rĩ gũtikoragwo mjasa rĩu ithuĩ nĩ wĩkĩraga irio thani kana na gapikapu ka nyeki na nĩ tũkenagio mũno nĩ kũndirwo na kĩrĩma kĩu piece by piece na nĩ wona kĩrĩma gĩkĩ mwe nyama-ina gũkũ ũkagarũ gwa Cutlery irio cigagwo you do portion by portion tũnini ũguo tũnini na wĩ metha-inĩ atĩ nĩ ũtuĩkaga intimidated tondũ we ndũmenyerete tũ portion tũu na nĩ ũrarora ũkora nĩ maragũtarĩra maita marĩa weka ũracokerithia indo rĩu ithuĩ andũ a indo gũtwĩra atĩ ũhoro wa side plate hapana gũkũ gwa Cutlery rĩ gũkũ Spring Valley na Lavington na Karen Hills kũrĩa gwa Karanjari gwa Cutlery gũtirĩ mũndũ wakĩragia nduramuthi ĩkahũĩra kanua agatua mbũgũ kana gũthũgũndĩrĩra ĩpũ ĩgatigwo o kamũkori ka harĩa gatagatĩ no nako kandirũ nako nginya gakinye acio na matiũĩ ĩpũ nĩ ĩrĩ mbegũ ithuĩ nĩ tũmenyaga ũhoro ũcio wa gũthũgũna rĩ ũkinyaga Allsop gwa Cutlery tikuo kwa indo
Wakatla riri iembe riarengwo oh no kibugu kiu gitiagwo untouched ithuĩ no mũhaka tũgetige kĩhana buraci nĩ kũhinyia nginya kĩbũgũ gĩtuĩke white na arĩa tũtarĩ thĩinĩ wa magego tũgĩke nginya kĩndũ gĩtagwo surgery Cutlery ũkoraga ikondo rĩtihũragwo mana yes nĩgĩ tũnini tũgekĩrwo kabakũri. Who has time for that? Ai kwa indo rĩ yes nĩ nyamũriu no merĩkana mana na waunĩrwo ũguo rĩ ndwendaga kũ dissect further ndũkahoywo nĩ ũyũ mena gĩciko pass me the guacamole. Now get it to cube to a Matita Ikodo. Pass me the guacamole. Thank you so much. Eh, Fueta na go with Americana mana. Fueta go Mary. Modu Akeraira. You stay with your what do you call the half a circle with your diameter. Canadians. Your semicircle. Yes. Kwa idori ono getini ya fueteri wone kibugu ni giatigwo na kanyama kanini ri ni ukinyagira kunde gote wetiga is wasted waitoga gotithugu nagu ale kiona hinya muno okora mundu riu na goku ndakwira riu Kirarapon Karen Runde Muthaiga Runde Momwe ni nyamu no okora makiri akigwa kwata kira ya kanyore then some of us cannot do without it. Yes kuma tupe maboiro ti ogothithie metha Moka mayitu hau marutitwo makorogocha iyo hau atura meri oguo ekira kachubari ithio ni twenda itumbire mbere thiururukio na ndo there's a world of difference. Na nĩtũkenaga kwĩyũnũrĩra itumbĩ rĩa boiro. Yes. Yeah, nĩtũkenaga. Inihoka, tũtionũraga na gĩciko. Yes. Batawe nĩ ũtume njĩra. Wega. Na he ũndũ ningĩ ũngĩthiĩ kũu gwa Cutlery. You see on average rĩ. Andũ mekaga kĩndũ gĩtagwo dining na Cutlery rĩ. Itumbĩ rĩa boiro nĩ rĩa marũma at least manana. Kwa indo ri itumbĩ rĩa boiro kũrĩa matatũ nĩ show off nĩ rĩa mbere rĩa gatatũ mũruru wĩ ona irũma rĩa gatatũ rĩkorwo rĩ kanyamũ kanini mũno very small na no mwaka ũgucie gathubu ga gacumbari so now you know Cutlery na kwa indo. Yes.